Nĩmo mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kanjũ-inĩ ya magavana na nowe gavana wa Kakamega Fernandes Baraza augĩte kanjũ ya magavana nĩ ĩrathagathaga gĩikaro kĩa ũrĩa mekũrũgamia mĩhang'o kaunti-inĩ ciothe 47. As the chair of Finance Committee of the Council of Governors, I want to put this on record that all the 47 counties, we have written to the National Treasury to fast track the release of all the outstanding arrears for the month of March, April and May amounting to 94.6 billion Kenya shillings. Baraza augĩte kaunti itiamũkĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 94 cia mĩeri 3 na rĩu marauga matirĩ na mwĩhoko ministry ya kĩgĩna nĩ ĩgũthingata kĩrĩko kĩrĩa maiguanĩire. National Treasury has already reneged on their commitments of releasing 29.6 billion Kenya shillings to counties for the month of March, as promised by the CS National Treasury, that this will be done by the 15th of this month, which was just on Monday. So we are putting the National Treasury on notice that next week the Council of Governors is going to meet so that we reassess our position of shutting down counties. Mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa ĩtandatũ kaunti cionganirie mũigana wa birioni 35, ĩndĩ mbeca ici nĩ ciatingĩaire kuona kaunti ciatanyĩte kũngania birioni 60. Cannot have arrears going up to 4 months and then you expect counties to fully absorb the amounts by the end of this financial year. Half month ago. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti rĩa kaunti cihokaga nĩ kumana na biacara, mbeca cia parking, mbeca cia nyũmba ona mĩgũnda, ĩndĩ mũhĩnga mũnene nĩ mĩtaratara ya ũngania wa igoti rĩrĩ kuona mbeca no ithiĩte ona mbere kungumio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ndung'u. Tuthiĩ na mbere na aikari a Thika nĩ morĩtio kwĩhũga rĩrĩa mekũgũra njohi na iria, amu kũrĩ na andũ makoretwo makĩmenderia thumu kũrĩ agũri matekũmenya. Mũcirithania wa igoti rĩa Thika Frederick Koome nĩwe wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ akĩũria mũingĩ kũgũraga iria oro ũndũ ũmwe na njohi kũrĩ andũ arĩa metĩkĩrĩtio kũruta biacara ici. Kũringana kana hingo ĩrĩa araragia hingo ya kũnyabara ũthũkangia wa iria na njohi citakinyanĩirie ikĩro mwena wa Thika, iria cianyitĩtwo birigiceni-inĩ ya kũhĩtana na indo citakinyanĩirie ikĩro mwena wa Wĩteithie na itũra rĩa Kisii. Gũkũ no mwena wa Thika, Koome nĩ arutĩire ahũri biacara mũkana wa kwaga gwĩkuruhania na biacara cia ngungo na kwenderia mũingĩ indo citakinyanĩirie ikĩro, akiuga ũndũ ũyũ nĩ maraũkua na njĩra nene mũno makĩria. Milk, adulterated milk in about 60 liters and illicit alcohol about 160 liters. That comprises of chang'aa and others as they were mentioned earlier. We understand that the milk was confiscated yesterday and it was actually being sold to unsuspecting members of the public. This is a health hazard and I would want to urge people to comply with the law and not to sell adulterated milk to unsuspecting members of the public, because it's a health hazard. It could lead to deaths or injuries. But we'd want to caution members of the public and especially the business community that they are losing a lot once they are arrested, because the fines are quite high as set out by the law. And as you will note that there has been a crackdown on illicit brews, and therefore if you are arrested today and you repeat the exercise, the offense again the following week and arrested, you risk being fined quite heavily, and that will definitely affect someone's business. So I want to urge business community to at least caution their members against selling out liquor and other drinks that do not they fall short of the regulatory requirements under the law. Haya, tũgĩthiĩ na mbere ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka wa 2023, bengi ya Cooperative nĩ ĩrandĩkithirie baita ya ciringi birioni 8.5 na ciringi birioni 6.1, na ũũ nĩ thutha wa kũrĩha igoti baita ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ gĩa ciringi birioni 4.6 harĩ igana kuma mwaka mũhĩtũku. Ihinda-inĩ oro rĩu mbeca iria bengi ĩno ĩthũkũmĩte nĩ ciringi birioni 17.9 kuma harĩ ciringi birioni 16.8 mwaka mũhĩtũku. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Mwaka mũhĩtũku ikereka-inĩ rĩa mbere, bengi ya Cooperative yandĩkithirie baita ya ciringi birioni 7.78, baita ĩrĩa rĩu yongererekete mwaka ũyũ nginya ciringi birioni 8.15 mbere ya marĩhi ma igoti, na baita ya ciringi birioni 6.1 thutha wa marĩhi ma igoti. Riboti ĩno no yonanĩtie ũtonga wa kĩmbeca ũrĩa ũrĩ bengi-inĩ ya Cooperative kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciringi birioni 631.1, ũtonga ũrĩa wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.7 harĩ igana kuma ciringi birioni 597 mwaka mũhĩtũku. Gĩcunjĩ kĩa ngombo iria Cooperative ĩkoretwo ĩkĩheana nĩ yambatĩrĩte kuma ciringi birioni 324.5 mwaka mũhĩtũku nginya ciringi birioni 360.1 mwaka ũyũ, mbeca iria ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana. Mũigana wa mbeca iria customer a bengi ĩno makoretwo makĩiga bengi-inĩ nĩ wongererekete nginya ciringi birioni 419.8 kuma ciringi birioni 418. Hamwe na ũguo, mbeca iria Cooperative yamũkĩrĩte ikereka-inĩ rĩa mbere kuma honge cia na nja nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana kuma ciringi birioni 48.4 kuma ciringi birioni 43.3 mwaka-inĩ mũhĩtũku. Mbeca iria bengi ĩno ĩthũkũmĩte ciongererekete kuma ciringi birioni 16.8 nginya ciringi birioni 17.9, mbeca iria ĩthũkũmĩte hatarĩ marĩhi ma nyongerera igĩkinya ciringi birioni 7.1, nacio mbeca iria ĩthũkũmĩte hamwe na marĩhi ma nyongerera ikĩhinga ciringi birioni 10.8 kuma ciringi birioni 10.4. Ihinda-inĩ o rĩu, mahũthĩro ma bengi ya Cooperative ikereka-inĩ rĩa mbere marĩ ma ciringi birioni 9.8 kuma ciringi birioni 8.8 mwaka mũhĩtũku, mbeca iria ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 8.8 harĩ igana. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tuthiĩ na mbere. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ aranĩire kwĩrutĩra gwa thirikari yake harĩ kũhũra njeki kambuni ya maĩ ya Kiriwasco nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaheana ũtungata mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ya Senate, Waiguru augĩte atĩ kĩoneki gĩake na gĩa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra maĩ matheru na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Wainaina wa Kĩarie arĩ na ndeto ĩno. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wũigithia na igĩna cia mwanya, gavana Waiguru ekinyĩtie gũtarĩria riboti ya na thogora mwega. They've also done the treatment plants for the sewer system, because the sewer system was coming from up from Mutira, Kerugoya to Kutus area, but it's not covering the lower part. But that treatment plant, we were there inspecting it the other day, and it is almost completely finished. They were just testing to make sure that the water that is being emitted after the treatment is actually clean. But we can say even the sewerage system is done. Waiguru augĩte kũringana na watho, thirikari cia kaunti itiĩtĩkĩrĩtio kũingĩrĩra mĩhang'o yothe ya kambuni cia maĩ, ĩndĩ ciũria iria ciothe ciũrĩtio nĩ mũtari wa mathabu, thirikari yake nĩ ĩcoketie na makaiganĩra. We have noted the issues raised both by the auditors that are outstanding and also raised by the Senate committee, and we have noted the timelines as well, and we will be taking the necessary action to ensure that the institution is put in the right footing. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Godfrey Osoti nĩorĩtie magavana kũrutithia wĩra watho wa maĩ wa 2016, kũrĩa thirikari cia kaunti ciagĩrĩire gũkorwo ikĩramata kambuni cia maĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa. We are very cordial in our engagement as a committee. There is no hostility because we understand this is just about working for our people. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Tũthiĩ na mbere nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe wanĩrĩirwo ta mũmbunge ũrĩa ũkoretwo agĩtungatĩra mũingĩ na njĩra njega gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria na ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Politrack Africa. Kũringana harĩ ũthuthuria ũyũ nĩ atĩ Ndĩndĩ egwatĩire gĩcunjĩ kĩa 73.7 harĩ igana kuma kũrĩ mũingĩ wa Kĩharũ na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino akĩiyũkia namba 2 na gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana. Gũkũ nake mũmbunge wa Kimilili Didmus Barasa agĩũka namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana manyitanĩire na mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau. Mamwe ma maũndũ marĩa ũthuthuria ũyũ ũrarongoreirie nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa CDF, ũheani wa basarĩ oro ũndũ ũmwe na ũrugarĩ wa tabarĩra ngũrani cia ũthii ũrugũria wa tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Survey and 48% males. Our setting at the rural center was 65%, while the urban center was 35%. Electorates were looking at a few things, including how vocal the members of National Assembly are in articulating current issues, especially issues that affect them directly, such as the cost of living, taxation issues, peace and reconciliation, among others. They are also looking at MPs who are meeting their basic needs and initiating development projects and also managing the CDF kitty well, especially in bursary allocation. That's usually a big one which electorates look at. They're also looking at the accessibility of the MPs. How accessible are their MPs? How visible are they? From the top 20 results of the members of National Assembly leading in the country, we have seen that there are 3 women who have featured there. That is Honorable Irene Njoki of, that is the Bahati MP, and also Honorable Lilian Gogo of Rangwe, and Kisumu West MP Rosa Buyu. Those are 3 women who are actually doing well for themselves, and they were identified by their electorates. And for instance, Irene Njoki, she's a first-time MP, but you can see that she's already gaining mileage. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtheria mataũni matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno na nĩguo gũthondeka rĩera rĩega rĩa kũhũrĩra biacara kũrĩ ahũri a biacara. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura thĩinĩ wa icigo citiganĩte cia bũrũri. Akĩaria arĩ mwena wa Limuru hingo ya mĩhang'o ĩno, minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti ĩno ya Kiambu David Kuria nĩ augĩte atĩ mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere na nĩguo kũhe ũthiũ mwerũ mataũni maya na kũrĩa tabarĩra citiganĩte cigũkorwo cikĩambĩkwo. Gathoni wa Ng'ang'a. Mĩhang'o ya gũtheria mataũni matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie itanya-inĩ rĩa gũthondeka rĩera rĩega rĩa kwagĩrithia mĩhang'o ya ũhũri biacara kaunti-inĩ ĩno. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno arĩ mwena wa Limuru, minista wa marĩa matũrigicĩirie David Kuria kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ augĩte mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nginyanagia matigĩrĩre mataũni maya nĩ magacĩrithio na njĩra ya ũtheru, gũkũ akĩongerera kuga nĩ mekwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkĩra matawa ma sola taũni-inĩ ici, gũthondeka barabara cia andũ a kũgerera na magũrũ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nyingĩ. Ndĩ haha thikũ 3, ndanjirie Juma, ndĩrakorwo haha ira na ndakorwo haha mũthĩ, na ndĩna gĩkeno mũthĩ nĩ tuona kĩhonia kĩaho, na nĩ aracokire arera department ya road yũke haha tũikare thĩ tũthondeke tũthandũkũ kana tũ chambers twa harĩa gĩko kĩngĩkorwo gĩũkĩte gĩgacoka gĩkamba gũikara gĩtanaingĩra thĩinĩ wa culvert gĩgacoka gĩkarutwo. Oho Kuria nĩ augĩte cuba cia plastic nĩ icangĩire hanene kũhinga marima ma gũthereria maĩ, akiuga mĩhang'o ya gũthingũra marima maya nĩ yambĩrĩirie. Gũkũ kwĩna gĩko mũno kĩingĩ, kwĩna tĩri ũrehetwo nĩ kĩguũ, na kwĩna maratathi maingĩ makoretwo me thĩinĩ wa culvert icio, na makĩria ningĩ kwĩna macuba maya manyuagĩrwo tũcohi tũtũ twa raithi. Tũrakorire ikũnia rĩmwe rĩa mĩcuba ĩyo ĩikĩtio na kũrĩa, na nĩkĩo tũkoretwo twĩ gũkũ tũkĩgeria kũmĩeheria. Magĩkenerera mũbango ũyũ ahũri biacara kuma kaunti-inĩ ya Limuru nĩ maugĩte matigũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ nĩ maĩ ma gĩko marĩa marathereraga nginyanagia nduka-inĩ ciao, kuona ũtheru nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona he macini kana rori ĩrahingũra sewage na mĩtaro, na kwĩna andũ mekuo mararuta wĩra ũcio. Limuru nĩ twambĩtie kuona ũtheru na andũ nĩ maraigua maiganĩrĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Haya, anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgendi kaunti-inĩ ya Embu nao nĩmorĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩcabithia mũtitũ wa Njũkĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari na nĩguo kũũgitĩra. Maugĩte kwandĩkithio kwa mũtitũ ũyũ no gũkũrehe ũguni mũnene kũũgitĩra na oho kũhũra njeki wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta wa gũkorwo magĩtheria mũtitũ ũcio. Mũtitũ wa Njũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Anyiti itemi sekta-inĩ ĩno makĩigithia maũndũ-inĩ ngũrani ma kũrehe hamwe aikari kuma kaunti ona bũrũri. Rĩu anyiti itemi marenda thirikari kwandĩkithia mũtitũ ũyũ ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo makamũkĩra ũteithio wa kũũramata. Na nĩkĩo ndĩroria thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũ encourage local investors, local tourists, nĩ kũrĩ na opportunities ta ũrĩa ta iria ikoragwo rũraya. Mwanake ũyũ nĩ ekĩte maũndũ megũtũma local tourist na international tourist iroima all over the world, all over the country, magoka team building, magoka gũkoma gũkũ. Kupitia function ama sherehe hii leo tumeweza kuleta maendeleo hasa katika mambo ya utunzi wa mazingira. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 7 ya Camp Dunda, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgitĩra kona ciothe cia mũtitũ ũyũ. Tulipata Njukini Forest in Kirinyaga is gazetted, lakini Njukiri Forest ile iko Embu County is not gazetted, na tunafuatilia hiyo process. Nataka kuomba kwa heshima PS wa forestry aweze kuharakisha hiyo process tuweze kupata gazette notice ya hii msitu yetu. Embu ikorete what we call a transit town, but with Kamdunda riu ni tutuikite a destination town. Andu maravota guka maukite specifically to Embu. So I think also to the government ino ni chance mbaro ya kuona ati andu a Embu no mavote ku invest in Embu na magucie tourists. Honge itiganĩte iria irarũgamĩrĩirwo hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arĩ hamwe na rũhonge rwa NEMA nĩ irahandire mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. I'm here today with my MP to participate in tree planting activities as directed by His Excellency the President. We are also here to celebrate one of the most promising investments in Embu County, nature-based, here in Njukiri Forest. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NEMA Emilio Mugo, nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩguo kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. We are also, as NEMA at the moment, discussing with NTSA because of the emissions on the roads, and the regulations are being developed so that we can reduce and rein on those who are emitting from the roads. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Mwabandũrwa. Tuthiĩ na mbere. Rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩ na itanya rĩnene rĩa kwandĩka wĩra maabithaa a borithi matanyihĩire 5,000 na nĩguo kũihũria mathenya marĩa makoretwo rũhonge-inĩ rũrũ. No na kũrĩ oro ũguo, ũndũ ũyũ waya kwaga gũkinyanĩra kuona ministry ya kĩgĩna yugĩte gũtirĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria mũbango ũyũ, na kuoguo rũhonge rũrũ no rwetereire nginyagia mweri wa kana mwaka tũrorete. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Rĩendekithia rĩa mũnene wa borithi Japheth Koome rĩgiĩ wandĩkani wa maabithaa a borithi matanyihĩire 5,000 rĩaya kwaga gũkinyanĩra kumana na ũnyihu wa kĩgĩna gĩa thirikari. Kũringana na kamĩtĩ ya mbunge hĩndĩ ya kwarĩrĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa borithi, ministry ya kĩgĩna ndĩrĩ na mbeca njiganu cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ, na ũguo wandĩkani ũyũ waga gwetereria nginyagia mweri wa kana mwaka tũrorete. The issues we have now of bank, of drugs and all this cannot be done by the police alone. We need to involve the local population. There is some confusion about who is about between the two agencies, the police service, the National Police Service, And the National Police Service Commission, whose mandate is recruitment and training. Kũhithũkĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ kuo ministry-inĩ ya kĩgĩna nĩ ciringi mirioni 500 mũigana ũrĩa kũringana na kamĩtĩ ĩno ndũngĩigana gũkinyanĩria mũbango ũcio. What is this approval in form of? Is it verbal? Is it written? So that we know that we are giving budget to the right group, the right organization. To know the status of this police housing, and specifically where they are allocated, where they are allocated in terms of equitable distribution in this country. Thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024 rũhonge rwa borithi rũgaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 106.8 iria gatagatĩ-inĩ ga icio ciringi birioni 105.1 nĩ cia mahũthĩro ũndũ ũmwe na ũrĩhi wa mĩcara kũrĩa nakuo mũigana wa ciringi birioni 32.8 nĩ cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kome agĩtarĩria rũhonge rũrũ rũrabatara kuongererwo mũigana wa ciringi birioni 82 nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Myself, I cannot see the 2024. I mean, how do I, with the shortfall I have, I can't see, even my eyes can't see that 4. I can see the 3. So I still can't, I cannot still see the 4. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuthiĩ kũrĩa Embu rũrenda kana rũrenda rwa gũkinyanĩria arĩmi mĩtaratara ya kĩrĩu ya ũrĩmi rwa KEDAT nĩ rũikĩtie ihoya kũrĩ arĩmi mwena wa Mbeere ya mũhuro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu kũramata ndigiri ciao na ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo kũgitĩra kũhuka kwa ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ kuona namba yacio ĩkoretwo ĩkĩnyiha oro mwaka. Akĩaria arĩ mwena wa Makanga, ndagĩtarĩ wa mahiũ rungu rwa rũrenda rwa KEDAT Maina Njenga nĩ augĩte ũheani wa njanjo harĩ ndigiri oro ũndũ ũmwe na kũhe ndigiri irio iria ciagĩrĩire nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria kuongerereka kwa namba ya ndigiri. No ona kũrĩ oro ũguo, Njenga nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa ndigiri kũragwo. Thĩinĩ wa nyamũ iria ciothe tũigaga mĩciĩ-inĩ, bunda yahanire ta yatigwo na thutha. No rĩu tũkaririkania andũ mũingĩ ona thirikari na arĩa angĩ manyitagĩra itemi rĩa kũrora ihoto cia bunda atĩ ndĩratigwo na thutha iria ingĩ cikĩrorwo ta ng'ombe na mbũri. Thĩna ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ atĩ ũhoro wa gũthĩnja bunda nĩ ũcokete, nĩ gũkoretwo na kũnyitĩkana kwa andũ magĩthĩnja bunda ithaka-inĩ kana kũrĩa ndĩia. Ũhoro ũrarĩ mitandao-inĩ ona ningĩ TV-inĩ citũ nĩ tuonete atĩ ũhoro wa wanangi wa resource itũ atĩ nĩyo ĩrĩa mũrĩmi wa harĩa ũguo thĩ akoragwo arorete nĩgetha one kanyamũ hwaĩ-inĩ. Gĩtũmi kĩa ndete bunda yakwa ũmũthĩ nĩ ndethagia maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndavaga maĩ nayo mĩtũngi 5 na ndio mũngĩ wakwa ndangĩkanda gũtaba maĩ na maĩ mĩtũngi 500. Ũcio nĩ wega wa bunda mũtheri. Hau rĩngĩ nĩ ngendaga kĩthaka-rĩ ngiuna ngũ na bunda ngĩtema ngũ ngĩũka ngĩoberera bunda ĩgĩkua ũndũ mũngĩ atangĩkanda gwĩka atĩa gũkua. Nĩ nĩmaga nayo mũgũnda-rĩ na bunda ĩ haraka gũkĩra ndwĩ gũkĩra ng'ombe. Rĩu niĩ nĩ mendete bunda mũno ana gũkĩra ng'ombe nĩ ũndũ nĩkaga atĩa nĩ ndethagia maũndũ maingĩ mũno. Ng'ombe ndĩngĩenda gũtaba maĩ ndwĩtathire nega nega cia no bunda nĩ nyobera mĩtũngi 5 kana 6. Hau nĩho tũgũithĩranĩria mohoro maitũ mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Niĩ ngũkwendera tu ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Nĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O wikendi ya kinya mashabiki makometire gucane cia gabira na makiria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Rĩu we shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha wĩna mweke wa kũrora mbĩtĩka ici live ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici na ningĩ gũkuruhania wee shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na Kameme TV o mũthenya wa Jumamothi.